Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra andũ arĩa maikaraga na mawathe rĩgĩtongorio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kamĩigua, muoroto arĩ kũmonia wendo wa gũtugwo na indo itiganĩte. Akĩrũgamĩrĩra ngavana Anne Waigũrũ, mũnini wake David Wachira Gĩthanda augĩte thirikari ya kaunti ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũra njeki andũ arĩa marĩ na mawathe kũgerera tabarĩra itiganĩte. Thirikari nene na thirikari ya kaunti nĩ maranjia registration ya gũtigĩrĩra andũ nĩ maheo kandi cia registration njerũ, na nĩ tuma nginya na clinic harĩa nĩ megũcoka nginya maũndũ ma cancer oro haha ũmũthĩ ũyũ, na magacoka maũndũ ma cukari, high blood pressure na maũndũ macio macio megũthiĩ na mbere. Gĩthanda augĩte nĩ marĩkĩtie kweheria magoti marĩa marĩhagwo nĩ biacara iria irĩ na andũ marĩ na mawathe, gũkũ makĩũrio gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩguo matambũrĩkane. Na ningĩ harĩ percent cikũheanĩtwo maũndũ-inĩ ma procurement kũrĩ andũ arĩa mena mawathe, na macio thirikari nĩ ĩkĩroraga, nayo matingĩhota gũteithĩka mateyandĩkithĩtie. Nĩkĩo tũraikara tũkĩ-emphasize-aga ũhoro wa kwĩyandĩkithia, na thirikari ya gavana witũ nĩ ĩigĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ ĩcirĩtie ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩ kũhithũkĩte atĩ mũrimũ wa autism nĩguo wathe ũrĩa mũnene kaunti-inĩ ĩno, rĩu atumia makĩũrio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria kuona wathe ũyũ kaingĩ ũkaga mũtumia akuhĩrĩria gũtanahĩrwo na mwana. We are targeting the young mothers, and I would request the county government to actually assist us to have several venues like this, where we are able to talk to the young mothers and even to you become our ambassadors. Makinya marĩa thirikari ya Kirinyaga ĩtacũkĩtie harĩ kũgitĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ matũgĩrĩtio, na thirikari ya kaunti ĩkĩũrio gũthiĩ na mbere kuongerera kĩgĩna makĩria harĩ ũheani wa basarĩ. Ũyũ nĩ ũtugi ũrĩa ũkenereirwo nĩ andũ aya arĩa marĩ na mawathe, makiuga rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagĩteithĩka tondũ nĩ ndakĩandĩkĩrwo kĩrĩa tũkwandĩkagĩrwo, na rĩu no ndĩraigua na mbere no tũgũthiĩ na mbere na gũteithĩka. Nĩ tũkũheo kamũtu. Arathimwe na ekarange nĩgetha abote gũtwaragĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.